Kiharo-inĩ kia Olkalau Arboretum nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua anyitanĩire na atongoria matiganĩte igongona-inĩ rĩa kugĩra ũhoro James Muigai na Zakaria Gakinya arĩa makuire kiumia gĩthiru thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ andũ mehithanĩtie ũthiũ. Gachagua akiuga mangĩkaiũkia wathani nĩ magatheria rũhonge rwa borithi na wathani. Walichafua amani ni polisi ambaye walitumwa kikosi maalum na William Ruto na Murkomen ikisimamiwa na wabunge wetu. Wakaangaisha kila mtu. For anybody to defranchise people by intimidating them, killing them, maiming them so that they do not exercise constitutional rights. Oho augĩte maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa Olkalau nĩ maratũmire mũingĩ wa Olkalau ũtĩo, na oho akanĩrĩra atĩ kumania na rĩu matigũtigithĩria kambeni cia kũmũhamũrithia President William Ruto na thiriti yake wathani-inĩ kũhĩtũkĩra kura mwaka twerekeire. Hapa Mlimani tumekubaliana na jamii, watu wote watachaguliwa, viti yote 6 ni chama ya DCP. Kutoka hapo nimeingia kwa Wamasai, wote wako DCP. Ateti arĩa manyitaga Gachagua mbaru matongoretio nĩ seneta wa Nyandarua John Imethũ, mũmbunge Major Donk wa Embakasi ya gatagatĩ na Kanini Kega wa mbunge ya Afrika ya irathĩro morĩtie President William Ruto gũtigithia wĩra minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen makiuga nĩ aremetwo nĩ wĩra. Kama unataka tuamini, unataka kupigana na gunzi, utaanzia na Murkomen. Kama hujatoa Nesmas Kipchumba Murkomen, tunajua hakuna siku hata moja utakuwa unataka kuondoa hawa gunzi. Wewe Kipchumba Murkomen, siku zako zimehesabiwa. Siku zako zimehesabiwa. You saw by the Bible that you are going to protect the lives and property of Kenyans. But since you put that Bible down, we have seen you preside over killing of innocent Kenyans. That you elected some leaders wenye hawana huruma na nyinyi hata kidogo. Wanaenda kutafuta watu wakuje wawaue. Oho athiriti ya Gachagua maugĩte thirikari ĩkoretwo ĩkiunĩra maitho arĩa matumũrire ngũĩ hĩndĩ ya ngahĩha cia gĩthurano kĩnini kĩa Olkalau. O rĩrĩ kũrĩ na bamĩrĩ citigĩtwo na ruo rũnene, makĩongerera atĩ mehia mao magũtũra mamagithagia thayũ. Twathondeka mĩcemanio ĩyo mũgoka mũtũhe nĩ mwekire mahĩtia, to mwoire mbia cia Kasongo, mwaikia mũhuko, mũkĩanjia kũrota andũ arĩa marauga one term. Wale viongozi wanatoka hapa Nyandarua ambao ni wengi wao walikuwa wanapanga haya maovu. You don't need to kill someone for the sake of a vote. The death of these two heroes is not going to go in vain. Na hau nĩ nguona nĩ mahĩtia mũno, especially Wanjikũ nĩwe mwene hinya wothe, na koguo thirikari nĩ wega gũtĩĩa uge wa Wanjikũ. Hĩndĩ ĩno Gakinya na Muigai marĩkĩtie kugĩrwo ũhoro, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP o hamwe na ateti arĩa mamũnyitaga mbaru maugĩte mangĩkaiũkia wathani kĩndũ kĩa mbere gĩgakorwo gũtheria rũhonge rwa borithi o hamwe na rũhonge rwa wathani wa matũra. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Olkalau, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngũra.